Tafarera ya mwanya ya Kenyu na Kenyu kiumia giki turamurika John Kamiri kuma mwena wa Kirogoya kaunti ya Kirinyaga, uria wira wake ni wa kwendia matumbi na smoki na njira ya kururia. Mwaka-ini wa 2023 niguo John Kamiri ambĩrĩirie wĩra wa kwendia matumbi na smoki na njĩra ya kũrũria thutha wake gũbutwo wĩra kũndũ andĩkĩtwo mbere ĩyo. 2023 February niguo ndanjĩrĩirie kwendia thutha wa mwana wakwa gũciarwo. Mwana wakwa na ndaninĩte wiki, rĩu harĩa ndarutaga wĩra wa ngĩbutwo wĩra, ndabutirwo wĩra itarĩ ona ciringi, na mwana wakwa nĩ aciarwo na ndiarĩ na mbeca. Ũguo mũtumia wakwa hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũhikanu, mũtumia wakwa hĩndĩ ĩyo nĩguo anjũririe hatirĩ hĩndĩ wanjĩraga wendagia matumbĩ, ngĩmwĩra akĩnjĩra na ndũkĩanjĩrĩria tuone ũrĩa gũgũthiĩ, tondũ nake rĩu hĩndĩ ĩyo ndangĩarutire wĩra, nĩ mũciairĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndanjĩrĩirie kwendia. Na kuona ndarĩ ona ndururu ya kwambĩrĩria biacara ĩno, ahoire ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ mũratawe ũrĩa wamũkombeire ciringi 1,000 na aratũtarĩria atĩ ũndũ wa bata mũno ambĩrĩrie gwĩka nĩ kũhinga matũ, kuonania aingĩ mambĩrĩirie kũmũhũthia nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩa gũthũkũma na njĩra ya wendia wa matumbĩ na smoki. Ndirikanaga ngĩendia ona ndiarĩ na stoko, ndahoire mũrata wakwa akoragwo nja wa bũrũri wa ndũmĩire ciringi 1,000. Icio nĩcio ndanjĩrĩirie nacio, na ndanjĩrĩirie ona matumbĩ peke yake na ndogo curia ũũ. No mũndũ ũmwe wageretie kũnjĩria nĩ wĩra ũrĩkũ ndĩraruta kana nĩ wĩra ingĩruta ndĩ mũkũndi batiĩ gũkorwo ngĩruta wĩra ũcio. Ndiamũcokeirie tondũ at the end of the day no menya gũtirĩ mũndũ ũrani provide, gũtirĩ mũndũ ũrandĩhĩra bill. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũndũ warĩ mwena wakwa, so ndarorire ngĩona responsibility iria ndĩ nacio, ngĩona ndigũthikĩrĩria andũ, na hĩndĩ ĩrĩa ndahingire matũ ngĩtua ndikũrora andũ ũrĩa maranyona na image ĩrĩa ndĩ nayo in public, atĩ ũrĩa andũ mekuga atĩ tondũ ndĩrendia matumbĩ na smoke, as long as nĩ ndĩrona mbeca ngiuga ndigũthikĩrĩria andũ ona hanini. John Kamiri okĩraga ngũriũriũ nĩguo kwambĩrĩria meharĩrĩria mothe marĩa mabataranagia wĩra-inĩ ũyũ. Taũni yothe hatirĩ handũ itaingĩraga, whether nĩ na gũkũ garage-inĩ, nĩ na kũrĩa ũguo kwa DC na kũrĩa rũgongo, gũtirĩ kũndũ guothe itaingĩraga. Na ota mawĩra marĩa mangĩ, wĩra ũyũ nĩ ũrĩ baita yaguo ona gwata imera cia hathara. Wĩra wakwa kũringanaga na customer ũrĩa ihana. Kwĩ rĩngĩ ingiuma ona ũkore ona thaa thita stock ũrĩa nyuma yothe nayo ndirĩ, na kwĩ hĩndĩ ingĩkinya ona thaa 11 kana thinacara, kũringana na customer ũrĩa mahana. Ta rĩu economy ũguo ĩikaire, gũtirĩ andũ matirĩ na mbeca. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ona stock ĩraraga, nayo ĩkoragwo disappointment nene mũno tondũ customer ciakwa nĩ ndĩciendete na ndiendaga gũcienderia kĩndũ kĩrarĩ. No ona kũrĩ ũguo, John Kamiri aratũtarĩria atĩ we nĩ etĩyagĩra wĩra ũyũ na nĩ mwĩtĩkia wa atĩ Kenyu na Kenyu cionagĩra nda. Ndauma gwakwa na stoko yakwa ngona ciringi 1 haha, ciringi 1 harĩa ũyũ akagũra itumbĩ, ũyũ akagũra smoki, nĩ njokete gwĩtĩkia nĩma Kenyu na Kenyu cioyanagĩra nda. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inooro TV.